Miferethi ĩno nĩ ĩrĩa ĩhukũrĩtio kũrĩa yekĩrĩtwo ĩtanyĩtwo gũkinyia maĩ Kĩrĩmũkũyũ. No mĩaka 3 thutha maĩ no ndaĩ Kĩrĩmũkũyũ. Morire tene tondũ twarehagĩrwo nĩ mũberethi ũrĩ harĩa wa Mũhĩndĩ. Rĩu naguo ndũkaga maĩ. Mia itũ matũraga na thĩna wa maĩ, matũraga na mĩtũngi mũgongo. Ici tũngĩhandĩra itharũ tondũ nginya tũĩ twakũrĩma gũkũ tũtingĩonekana. Tondũ ngĩigua handũ nĩ haga maĩ nginya ma kũnyua. Nginya ona makũrĩma gũtirĩ. Na mwĩhoko wa kũgĩa maĩ mĩciĩ-inĩ yao ĩgathiĩ na mbere gũkundera thutha wao kuona mĩberethi ĩno ĩkĩrutwo. Makona ta ciĩranĩro iria mahetwo itakũgĩa umithio. No rĩrĩ niĩ ngakuua ũhoro ũcio rĩ, no ciĩrĩro iria tũtũraga tũkĩragĩrwo cia maheni. Tondũ korwo nĩ cia ma ndĩngĩkĩmunywo. Na twatereire hanini mũno hihi tunyue maĩ. So actually do not know what is happening. No mũrũgamĩrĩri mũnene wa Tana Water Services Moses Naivasha akauga atĩ nĩ maronire maĩ ma kumagura torĩa matanyĩte ta matangĩigana na kwoguo haragĩa bata wa gũcenjia kĩhumo kĩu. So certainly, although there's enough water in the river, now this is a new dynamic that we are implementing new projects. There is no storage, so certainly the kind of volume of water that we thought we had, it wasn't there anymore. Naivasha nĩ athiĩte na mbere kuga atĩ maĩ macio no mararĩ na ngucanio na aikari atetũ, ũndũ watũmire mũtaratara ũcio wage kũrĩka mahinda marĩa matanyĩtwo. They refused completely and indicated that until their project, their Kaigoji project, is actually financed and implemented, they could not allow anybody to do any project that will traverse the area. Aikari aya makauga nĩ makoretwo makĩgiĩka mũno nĩ wagi wa maĩ kuona no magũrire. Mũtũngi nginya ciringi 40. Ũguo rĩ nginya ona mathĩna nginya mĩciĩ gwitũ nginya gĩko twĩna kĩo. Tondũ tũtiona maĩ ma gwĩthamba na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Akorwo nĩ ng'ombe citũ nĩ gũkũ ikuaga waremwo nĩ gũtahithĩria maĩ. No mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ Gachagua akoria aikari acio magĩe na wetereri. Andũ a Kĩrĩmũkũyũ makirĩrĩrie ona ng'aragu ona ya mwako ũmwe ĩninagwo na thani ĩmwe. Rigathĩ nĩ augĩte atĩ mũtaratara ũcio mwerũ nĩ ũgũkinyĩria andũ aingĩ makĩria ya ũcio wa mbere maĩ na nĩ ũkũhe aikari maĩ maingĩ ũndũ mangĩhota kũrĩma namo. Andũ 150,000 nĩo magũteithĩka thĩinĩ wa rũgũrũ, thĩinĩ wa Kĩrĩmũkũyũ na thĩinĩ wa Konyũ na Karati na ward mwena wa Gĩthima na mwena wa Mathairi. Koguo ithuĩ tũrĩ akenu. Wagi wa maĩ mwena wa Mathĩra nĩ ũkoretwo kuo mĩaka mĩingĩ na mũtaratara ũyũ mwerũ ũngĩkinyanĩra nĩ ũroneka ta ũngĩkorwo wĩ kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.